Andũ 30 arĩa mekunyitwo magĩthuguma icocoro-inĩ cia Nairobi rĩu nĩ mekuherithio na njĩra ya gwathwo magathambie nyũmba ya kũigakũ ya City Mocari gũkũ Nairobi. Itano kũmenyithia ndeto ĩno makĩria no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ na ũgĩkorwo ũgĩtũfollow mwena ũyũ wa TikTok. Birigiceni ya kũhĩtana na arĩa marĩ mũtugo ũyũ wa gũthuguma handũ hothe Nairobi no irathiĩ na mbere, koguo mwĩrori ũkorwo ũkĩhuga andũ arĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ Nairobi o mũthenya na arĩa tũkoragwo tũgĩikara Nairobi twĩhũge gũkorwo tũgĩthuguma handũ hothe, kuona no tũikore thĩinĩ wa Mocari ĩno tũgĩkorwo tũgĩthambia ũrĩa tũtamenyete kana nĩ gũthambia kũu nja kana nĩ gũthambia mĩĩrĩ ya andũ akuo. Akenya mwena wa comment section makorwo makiuga ũũ na Esther Wambua kwa rĩu mũndũ ahĩkwo nĩ mathugumo thugumĩre kana na Samnes Bitten Pala kwa Jesu rĩu mathiĩ gũthambia magathambia andũ aku Jesu rĩu mathiĩ gũthambia andũ aku na Laxis Matli akauga na huyo polisi alishikwa admin na Nice Westin akawa kanyanga shingo bado anapumua na ũngĩagaikia mũho wake ategwĩtigĩra akakorwo akiugo I hope nginya ũcio ndĩrona nĩ athambirie mũthigari ũcio tũragĩkorwo tukiona mbica-inĩ na Jackson Kariuki ugo aha Harry Fine na Grace Muthoni akatheka akauga gay na Masi Frida akauga ndagũkorwo akĩaria agĩkorwo let me preserve my comments ndahota kwaria ũru na gĩcingi wa Mwaura akauga ai rĩu tũtigũthuguma na thayũ niĩ harĩa ndaiguĩra gũthuguma no gũcomora mchacha. Gũkũ nĩ kwa mwangi wa Mohoro, niĩ no ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ.